ingi hidden cameras camera icio hidden cameras no tukorwo twinawe haha na nĩ nyingĩ mũno kũrĩ cia kinya kabairo no ngorwo njigĩrĩire haha bairo nayo nĩ kamera na nĩ rakuoya ũrĩa wothe ũraria nĩ kũrĩ uniform of kaigwo hau we ũreciria nĩ thaa ya kawaida no nĩ kamera nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga cia motion detector nĩ tũnyamũ tũngĩ twĩkĩragwo ndirĩ na example na mbica ya twĩkĩragwo no ta twĩkĩragwo gũkũ thingo-inĩ kũrĩa kũrekĩrwo alarms we ũreciria nĩ nyamũ ya kũ detect alarm no ĩgakorwo ĩna kamera ĩhithĩte na kwĩna bulb cameras kamera cia bulb nĩ ũkora nĩ bulb ĩkĩrĩtwo no we ndũramenya kana nĩ kamera koguo na nĩ tugaga ũrĩ kũingĩra ofici rĩ andũ arĩa mendete kwaria maũndũ maingĩ rĩ thikũ ici nĩ kũru na tena kinya kamera ici cionekaga gwĩci andũ aingĩ nĩ maciũĩ ici cionekaga nĩ ũramenya ĩno nĩ kamera thikũ ici nĩ ciũkĩte cia kuoya mĩgambo cia kuoya kala yaku ũrĩa ũhana toguo rĩu hana ona kwagĩa nduma no cikuoya kala ĩyo tene gũtirarĩ na kamera mũno cikwagĩa nduma cikaruta kala ya mũndũ rĩu cirakũruta ũrĩa uhana kinya kwĩna nduma na kwĩna ũtheri na nyingĩ nĩ kamera thaa ici ciĩna nĩ ciroya thauti ya koguo ona ũtigĩte thĩinĩ wa ofici yaku kana wĩra-inĩ waku nĩ nyingĩ iria cirekĩrwo nowadays nĩ ciroya thauti agĩkorwo he kĩndũ njiguaga gĩkĩgia andũ mũno makĩria na nĩ tikũgũra CCTV ta installation ĩrĩa ĩgũkorwo hihi nĩ mwĩka installation na installation ĩno ĩgĩkũhiĩka na njĩra ĩhana atĩa nĩ ũkoraga rĩngĩ nginya nĩ kũrĩ angles iria mũndũ ekũĩra tondũ no ũkore kũndũ kũrarĩ na CCTV mũndũ akauga nĩ arairwo ũkarigwo arairwo na njĩra ĩhana atĩa hihi mũndũ angĩkorwo nĩ mwĩkaga installation kũrĩa gwa Kĩmuma mũkorwo mũgĩikara njĩra ĩhana atĩa gũtigĩrĩra mũndũ ta ũyũ rĩ ndegũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka na njĩra ĩno rĩu ũngiuga gwa Kĩmuma engineering rĩ nĩ tũrĩ expert kana technicians rĩu ngwĩciria acio marekĩra kamera yoka ĩkaga kuoya angle tondũ no ũgĩkĩre kamera yonaga ũguo ndĩrona koguo nĩ ta mũndũ ndangĩona na thutha koguo na kamera ndĩkwĩona na thutha na kamera ndĩngĩhũgũra nĩ kũrĩ na angles tofauti kwĩna tha cia 360 kwĩna rĩu we nĩ ũgũset na hau niho rĩu technician kana ma expert maraingĩrĩra we ndũgathi kuoya mũndũ toĩ gwĩkĩra kamera tondũ arenda gũgwĩkĩrĩra kamera nĩgetha ũmũrĩhe na nĩgetha hihi one gĩa kũrĩa no woka Kĩmuma engineering nĩ twĩna timu kũu tuheanaga andũ tũramenya atĩ aya nĩo matũrĩte mekĩrĩte cameras na tutire twaigua any complaint nĩguo ndaraigua bado ndikĩka nĩ mithika ko gakĩka ũndũ kama atĩ kamera ici kĩndũ ihuhagĩrĩrio ĩkaga kuona kana tũmaũndũ tatũ hihi thaa ici ta Kĩmuma engineering system nĩkĩ kĩmwĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ ndĩngĩkwa kamera ĩyo ĩrahuhĩrĩrio rĩ no me kamera nĩ gwĩkĩra haha na rĩngĩ wĩkĩre haha na rĩngĩ wĩkĩrwo kũrĩa mũrango-inĩ na rĩngĩ koguo gĩũka kũhuhĩrĩria rĩ ĩrĩa ĩthutha-inĩ ndĩragĩkũona na ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩrĩirwo kinya na gũkũ nja kamera ĩrakũmonita ta rĩu ithuĩ Kĩmuma engineering kũrĩa taũni rĩ tuonaga mũndũ kinya arĩ nja kinya agĩcuka ngari nĩ tũramuona ona nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ maiyĩtwo hau tondũ nĩ tuona mũndũ ũcio acuka ngari aikaranga hau acoka mbata gwitũ tũramwona kinya ũrĩa arambata stairs koguo nĩgetha ũkĩhuhĩrĩrie no we ũreciria nĩ ĩrakuona rĩ kamera ĩrakuonera ona ici twĩna cio ona ĩno twĩna gũkũ kĩrĩa Max Plaza tondũ twĩna nduka haha kĩrĩa thĩinĩ wa building ĩno ya Max Plaza nĩ ĩrakuona ĩonaga kinya ngari iria cikorwo cigĩthiĩ koguo ũngĩkorwo ũgĩka maũndũ moru hau nja we gũka atĩ wĩcirie atĩ ĩno ĩ haha nĩwe ĩrakuona no kamera ĩtwaranĩte nawe na tugaga mũndũ ndagekĩre kamera ĩmwe wĩkĩre kamera cirutie gate-inĩ gwaku ona ci surround mũciĩ ta rĩu mũciĩ gwakwa niĩ kamera nĩ cikoragwo ci surroundĩte everywhere na kwa ingĩ hidden ũtangĩona koguo no mũngĩũka mũkunĩke no moka maybe maragĩkunĩka kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrakuona ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrakuona na ici hidden nĩ cirakuona na to kamera tu there is this kĩrĩa tuseme intercoms nacio nĩ video door phone na audio bell rĩ nĩ kĩrĩa nĩ ngengere ĩrĩa ĩkĩragwo gate-inĩ ũkamĩhũra nĩgetha ũrĩa yakwa nĩ ta mũirĩtu wa wĩra wĩ nyũmba akũhingũrĩre kana ũrĩa wĩ nyũmba no ũyũ ndĩrakuona na hena ĩno video doorbell koguo wĩ harĩa gate-inĩ rĩ
wahinya nyamu yo nigetha hingururwo ri kuria nyumba ni rakuona no we ndui kana ni rakuona koguo ri indo ta icio ni cirateithania ni cira relate cigateithania niguo tutanahera he CCTV ri nigetha tore kindu kingi ri hena andu marigagwo ndi ndirekira CCTV bata wayo niki na hii abatie gwikirwo mukundu taku niguo uhoro wa mucii wira-ini na nginya wabici-ini cia thirikari ni tuonete uguo ukundu mawira-ini ona ta guku gwitu tukirio nacio no kwi mundu waciumaga tu ndangikira ageciria hi bata ta mutari o maundu ta mero gatumangite CCTV gutire handu itarahitajika one thing nirahitajika mucii tondu riu ni ugukirora angikoo ni mikora yukire ri ni ukumenyera ukire thaa cigana ni uku play back na tonire ku play back ni ukurora wone gwaku kwina mikora na hindi yo urarora ri wamba waigua riu otho ni tugugithi step icio ingi wamba waigua kingora tondu ukire na electric fence kana kwina alarm koguo ni uguteithiriria wi nyumba wi gwaku angikoo riu wikirite kiria macini yo ya kwirorera kana tuge ni TV kana ni TFT wikirite monitor yo thiini wa bedroom ndukuma ukurora ni ukumenya ni ukurora uguo ciothe kamera icio menye aici ya memwe no riku koguo muci ni rateithia naguo wira-ini ni teithagia especially ni teithagia riu ni ugukimenya uhoro wa mikora na kiria ni kumenya kana customer ngiuga ndanekirirwo kindu ri to play back na tugakimwira ukawone ni tugwikirire kindu kina koguo ithuĩ kimuma ni hinya ugituhenia ati tutina gwikirira kindu tondu one thing tutingigucokeria kindu kiu tuta play it back nona ni ratuteithiriria at the same time we mwene wira ri tariu ndi haha ri ingienda kurorera kumontira wira wakwa thimu-ini ngumontira haria hothe ndi kinya bata tu ni ukorwo na wifi wa corona wifi ni ukumonitora ko kinya mucii waku wi Mombasa na mucii wi guku ni ukumonitor arafu ciana citu tutunini ni waiguire uria mekanagio maundu maingi kuhurwo na ki koguo ri mwiritu ucio ndaramenya kana kwina CCTV tondu itha wikirite bulb kana kindu kingi kana thaa na hidden cameras ni nyingi muno kinya thirikari ni mona makihuthira ngufia wona thirikari ukite mena ngofia kaingi cikoragwo ciri kamera ci ngofia-ini na cia kurecord riu guo ri kamera ni guteithia micini ni guteithia mabiacara-ini na ni guteithia kinya makambuni-ini at the same time kinya mafara ungienda ku monitor accident we harahandikire atia ni uku monitor agiko ni mikora ni mundu uragitwo mwana na ukiplay back agikorwo ni mundu uragitwo ni mikora uria afuatirwo barabara-ini igoka kinyega capture kiria the point of the scene it's iteithagiriria maundu maingi muno niguo hi tuli hau ha kamera ndaigua horo wa kumonitor tene nginya movie-ini na kuria kungi ndariwa mundu no nginya ukorwe na computer urore na ndinona ta okana computer uyoka ura monitor na ki na connector gake riu ri niguo njugire kiria ma technician wekirirwo kamera ciothe wenda gwikira thimu-ini ni ugwikira thimu-ini kwi app iria cihuthagirwo o igekirwo thimu-ini ukafuatirira na thimu ukabingura app iyo uri wakimonitor nehega na Akenya na katoto wa Kenya andu othe ni mari kaundu kau ga gucenjia maundu kamera rau go no wakora ningi kwina hihi mundu uracenjirio uria irakiuga kana akongira video gatagati ni kuri na security ni koragwo na password ni wikiraga we ni tukuheaga kiria ina party ya gwikira password iria we urenda iria utangishare na mundu koguo no githie kinya ku play back we ni gwikira password iyo nigetha move on nega tutigina na icio ri kwina andu nao mekuria icagi-ini maona ni ugukwira mono marauga horo wa kamera ringi ni goro kana hiyo ngi icagi-ini ona nikuo kurendekana kamera muno tondu riu muri kiria andu aya maigaga nguku ri maturaga maiyagwo matumbi koguo ni gwikira ciega-ini icio cia nguku na nigetha ukamonitor ture ya matumbi ni ya matumbi maya nimo marutirwo nimo mendirio koguo utiri mundu wa kando tondu ndiriku oka enderio na wero nguku ndinarekia koguo ni ukuona akorwo ni ta iria ni ukumenya ng'ombe ciaku uria ciekire ati cikamirwo iria na iria riria riauma riu kuingi riu icagi-ini kwina thitima na kuo kuria gutari na thitima twikiraga backup
backup ya solar tugekira solar system yeah nega riwika power na ngona mwena nginya horo wa solar products iria mukona cio gutwarira andu hihi ni indo ta iriku mukorwo mukimenderia andu aria mekure iciga-ini nigetha cimateithĩrie harĩ ũgitĩri na maũndũ matiganĩte indo iria tukorwo tukiendia ri icagi-inĩ nĩ kũragũrwo solar mũno solar niwe empower battery nayo battery we ika empower akonita CCTV akonita electric fence kana indo iria cirahuthika iguo na icagi-inĩ nĩ cirekirwo mũno kinya CCTV nĩ hega mũno makĩria tukĩhuga wa gweta ha electric fence guci nĩ kĩndũ aingĩ ona metigagĩra mũno na ndetigagĩra aingĩ mĩona i handũ ũguo ngamenya gũkũ ti kũndũ gwa gũthakwo nakuo hihi nawe ko kĩhana atĩa mĩtaratara no ta CCTV kana mĩtaratara electric fence tene ndiagĩkĩragwo mũno no rĩu ndĩrona nĩ ũndũ ũrĩa andũ marenda ũgitĩri na nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ maingĩ makĩhanĩkire gũkũ bũrũri witũ electric fence nĩ irekĩrwo mũno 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 na electric fence ĩkoragwo na kĩrĩa waya nĩ waya ya thitima na kiria nyamu ino ĩngĩ ikoragwo na tukiria to raise etagwo razor wire ikoragwo na to blade koguo rĩu wahutia blade icio ri no ndũngiuma hau ũtarĩ mũteme nĩ blade icio na ndũngiuma ũtarĩ mũhutie nĩ wire ya thitima koguo ri ikoragwo ina macini yayo iria ikaga te controlaga maundu macio rĩu mutuge nĩ mũici ũroka kũiya agĩũka kũrenga wire ĩrĩa ri macini ĩyo ĩgatiriga kĩng'ora na kĩo kĩng'ora rĩu gĩkanĩrĩra nayo rĩu harĩa nĩ gũkũringa thitima ĩrĩa ĩ waya-inĩ ĩrĩa nĩ gũkũringa no ũrĩa gũkũringa rĩ ti ĩkũrage nĩ gũgũikia we wĩigue wĩ mũringe no ndĩgũkũraga reke tũranie atĩrĩrĩ waya ici rĩ ĩno ndaigua wamwĩta laser wire ngwĩciria nĩ karĩa gakoragwo gathiũrũrũkĩte gacoka kaigĩrwo rĩngĩ igũrũ wa rũgiri ũguo hihi quality ya waya ĩno ĩkorwo ĩhana atĩa tondũ nĩ ũkora he aingĩ waya ingĩ hũthũ na mũndũ angĩgĩtua ũguo na moko ĩkorwo thitima gũtikĩrĩ tondũ gĩa bata mũno makĩria tukiuga nĩ gũtema thitima nĩ ĩramata mũno rĩngĩ gũtirĩ kĩrĩ thitima kana mahũririe thitima tondũ ici nĩo marayũka gũkorwo magĩinterfere na maũndũ ta maya quality ya waya ĩno ĩkorwo hana atĩa nĩ kĩndũ mũndũ angĩrenga o ũguo na moko kana mũkorwo mũkĩmĩthondeka na njĩra hana atĩa ndĩngĩrengeka na moko no rĩu ndĩngĩrengeka na moko rĩu ũguo rĩ waya ĩyo rĩ ona ũngĩthiĩ ũmĩhutie ona thaa ici ũthiĩ kũhana ta gũthaka nayo rĩ nĩ gũtemete mengaga mũndũ no rĩu tũgacoka tũkamĩ empower na waya ĩno ĩkĩrĩire ya thitima koguo rĩu maũndũ macio merĩ rĩ ũngĩkamba kũbaiti namo rĩ ona nĩ ũgũkora nĩ waikio thĩ nĩguo na hii cost ya kĩndũ gĩkorwo kĩhana atĩa cost ya razor wire ici kana ũhoro wa gwĩkĩra rũgiri rwa thitima cost mathogora maitũ gũkĩmuma nĩ mabacĩrĩre na hau rĩu ha cost ĩringanaga na rũthingo rwaku rũigana atĩa nĩ indo cigana ũrenda rĩu tũgagwĩkĩra kĩrĩa quotation nĩguo okorwo rĩu gũtarĩ kũringana hihi na rũgiri rwaku ũrĩa rũigana na indo iria cirendekana na ũgitĩri waku ũrawenda rĩu akorwo nĩ ta razor nĩ ũkwenda kinya waya ĩno ya thitima rĩu nĩ tũgũgũtarĩra tondũ nĩ indo nyingĩ cibuatanĩte nĩguo na hihi kaingĩ na kaingĩ nginya ici laser wire nyona cikĩigĩrwo kũndũ kũrĩa kwĩna hihi rũgiri rwa mahiga kaingĩ na kaingĩ mũndũ rĩngĩ ũkwenda ũhoro wa kũgitĩra mũciĩ wake na kĩrĩa arakinya hau ha gwaka hihi nyũmba rĩngĩ nĩ ihiga no rĩu nĩ hĩndĩ ĩragĩaka rũgiri no ekĩrĩrwo kana kwĩna installation mũngĩka before akĩte rũgiri rũrũ rwa ihiga tũrĩtaga kĩrĩa free standing fence kiria nĩ cuma ici wonaga cirũgamĩtio nyũmba igũrũ rĩ wolo-inĩ ĩyo rĩ rĩu tondũ gũtirĩ na rũthingo rũu rĩ ciambagio thĩ rĩu ciambia thĩ rĩ cigarigicũkĩrio na waya ĩyo na razor rĩu harĩa igũrũ rĩu ũcio rĩu naguo no ũgitĩri wa kũrĩa mũndũ atakĩte rũthingo kuma tene indo iria twakorirwo na CCTV tũtanakĩmenya ciarĩ aramu no ciendagio thũgũrĩ yathire atĩa gũtũraga atĩa horo wĩgiĩ alarms nĩ ciendagio na alarms nĩ njega mũno tondũ nĩ wega gũgitĩra ũgitĩri rĩu kũrikinya harĩa rĩu tũrĩ kaba ũgitĩrĩte na maũndũ mothe nĩ alarm nĩ gũkoragwo na alarm panel na indo twĩtaga magnetic contact ciĩkĩragwo mĩrango-inĩ masensa ma mĩrango na kwĩna ingĩ ciĩtagwo vibration sensor ciĩkĩragwo ndirica-inĩ na kwĩna ingĩ ciĩkĩragwo masensa mekĩraga rũthingo-inĩ koguo mũrango ũcio ũkĩngĩringwo na hinya ti kahinya kanini
mũngĩbangwo ũngĩringwo na hinya kana ndirica ĩyo ĩringwo na hinya nĩ kũkĩrĩa ĩno ĩgũtũma message kũrĩ ĩno alarm panel nayo alarm panel ĩrĩa ĩtirige kĩng'ora koguo nĩ gũkũmenyithia kũrĩ na handũ haringwo na nĩ tũkoragwo tũgĩkĩra kĩrĩa indo cia gũkuonia nĩ kĩrĩa nĩ hau nĩ kwĩna zones gũkuonia zone ĩno rĩ nĩyo yahutio nayo zone ĩyo rĩ ũkorwo ũmĩtĩte nĩ dirisha number 1 number 2 koguo wathiĩ kũrora rĩ nĩ gũkuonia dirisha fulani dirisha rĩu ĩrĩa tuĩte number 1 nĩyo akora maraingĩrĩra kana nĩyo hena thĩna ũrore nĩkĩ na angĩkorwo ti akora rĩ we nĩ ũkũhoria kĩng'ora gĩtige kũrĩra kĩng'ora kaingĩ na kaingĩ nĩ kĩgambaga na hinya mũno na angĩkorwo aici ona nĩ ũkwendaga kũmanyita ũgakora nĩ mora hihi nĩguo kĩrĩ system ĩngĩ njegega rĩngĩ to tũrauga ha kamera ũgakora nowe tuĩronia ũrĩa ũkũhana ona rĩu ũkora rĩngĩ wĩkĩrĩte kamera gataramenyeka hihi ona kũrĩ na aramu ta ici wa gweta vibration na kĩ nĩ kũrĩ hihi ũndũ andũ mũndũ ekorwo atĩ rĩngĩ ntakaharamu ga thimũ nowe wakorwo akĩigua koguo nĩ ũkorera mũndũ ũrĩa kana hihi kĩng'ora no kũrĩ na ũndũ kĩrĩa alarms rĩ nĩ cikoragwo kinya cigĩtũma message thimũ-inĩ koguo ona tarĩu ta wĩra-inĩ witũ tarĩu tũkĩhinga mũrango no nginya ndũmĩre haha ona akorwo ndirĩ kuo nĩ ngũmenya nĩ mahinga thaa ici koguo nĩ ĩtũmaga ka message kau no mũno naguo alarm nĩ ĩteithagia tondũ nĩ alert andũ a itũũra na hena kinya kĩndũ gĩtagwo strobe light ya kuonania nĩ mũciĩ ũrĩkũ fulani tondũ rĩu niĩ nyonaga ta kũrĩa kũrekĩrwo kũrĩa kũrĩ na alarms makoragwo maigua kĩng'ora kĩmwe kĩarĩra na gĩkarĩra continuous othe makagia ing'ora magacoka all of a sudden makahoria kũrĩa rĩu kwĩna mĩkora gũgatigwo gũkĩrĩra koguo alarm nĩ very important na tondũ rĩu mĩkora ĩno ndĩnoka gũgũthakia rĩ menya ndũngĩmĩhe nafasi mĩkora ĩno ndĩnoka kĩa wega koguo ndũngĩmĩhe nafasi koguo nĩ ũrĩa we wĩ thĩinĩ ũmenye ũrĩa ũkũhũrana nayo na ũrĩa marĩ nja arĩa magũka rĩ mamenye ũrĩa makũhũrana nayo nĩguo haya na nĩ harĩ kaũndũ kangĩ ndikĩkaga ke aramu-inĩ nĩ ũkoni consult tondũ we nĩwe ũkĩũĩ na maũndũ ta maya mũno makĩria ũhoro wĩgĩmini na he matawa athiaga handũ rĩngĩ waingĩra ũguo ũkona itawa rĩahora nĩ ĩtũmaga hihi aramu yothe kana ũkorwo rĩkĩũkĩria mũndũ ũcio kana rĩhũthĩkaga na njĩra hana ta itawa no gũsense rĩa sense hena mũndũ no rĩu indo iria cicensaga maũndũ maya cigũtũma rĩ nĩyo alarm system masensa marĩa mekĩrĩtwo rũthingo-inĩ such that atĩ rũthingo rũu rũngĩũka kũmomorerwo sensa ĩmwe yani sensa wĩkĩrĩte rũthingo-inĩ rĩ nĩ gũsense rũthingo nĩ rũramomorwo koguo ĩkũrĩria kĩng'ora ĩgũtũma message harĩa alarm panel-inĩ nayo panel ĩyo ĩtirige kĩng'ora nĩguo wega mũno makĩria ndĩrenda tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩ gũkũ wĩra-inĩ nĩ nyonaga mũndũ aingĩraga na kĩara ũtarĩ na kĩara ũigĩrĩre handũ hana ndũngĩkorwo ũkĩingĩra tũmenye ona indo icio nĩ njũĩ no mũkorwo mũkĩrĩ nacio na ũtũteithie kũmenya hihi citeithagia atĩa mũndũ gũkorwo na ciũkĩrĩte wĩra-inĩ na nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũgĩcokereria tũikĩrie hanini tũgĩcokereria tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio wa gũkĩhũthĩra indo ciĩtagwo biometrics rĩrĩa mũndũ arakĩingĩra wĩra-inĩ ũraingĩra mũciĩ-inĩ tũmenye ũrĩa cirateithia Akenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũiga ũgitĩri. Kemuma Prosec Engineering marĩ haha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post ngũrani ta W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Oho no makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mĩthemba yothe ya electrical products, mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani showroom nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani police station kũrigania na Family Bank na no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road nayo Kema Shop ĩrĩ guest house barabara-inĩ ya Gaberon
namba cia thimu ni 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account ni Jacinta Kemuma Prosek. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tũgakorwo tũgĩkwĩra nginya kũrĩa wĩkĩenda gũkorwo ũkĩamũkĩra indo icio ũgĩkorwo ũgĩkĩona, na nginya namba ya thimũ ĩ harĩa gĩcicio-inĩ gitũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩoya 0712 828896 na namba ĩngĩ ũgĩkorwo ũkĩhũthĩra nĩ 0721 250846. Ĩyo nĩ Kemuma Engineering System na noyo gĩtagwo Prosek Technical System. Koguo nĩ tũkĩrĩ na manyarari gũtwo Jacinta wa kuma kũrĩa gwa Kemuma agĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmenya maũndũ matiganĩte. Nĩtũthomete maingĩ mũno makĩria no tũrathiĩ na mbere ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ tũkiuga tũgĩcoka nĩtũgũcokeria ũhoro wĩgiĩ na mĩrango. Tene wokaga wĩingĩrĩte kwa mũndũ tũkuburi tũgĩũka na tũkaga tũkĩrehe thĩna nga nĩtwagĩire tũkope tũingĩ, na rĩu andũ nĩmambĩrĩirie gũkorwo makĩhũthĩra indo ciĩtagwo biometrics. Nacio ici Jacinta atwĩre cikorwo cikĩhũthĩka na njĩra ĩhana atĩa na citeithagia atĩa harĩ ũgitĩri wa mĩciĩ na mawĩra-inĩ? Ici ciĩtagwo access control system. Nĩ macini iria ciĩkĩragwo mĩrango-inĩ, ta rĩu tũthiĩte bengi kana ta gũkũ kwanyu kũrĩ macini iria ciĩkĩragwo mĩrango-inĩ nĩgetha andũ arĩa matetĩkĩrĩtio matikaingĩre kũrĩa matetĩkĩrĩtio. Rĩu rĩ nĩ macini ici hena gadget ciĩtagwo biometric machines. Tũrĩ na ĩmwe ĩtagwo F18 K40, icio nĩ cia kũigĩrĩra kĩara. Koguo nĩ ciara cibindĩtwo kĩrĩa fingerprint. Koguo rĩu waigĩrĩra kĩara mũrango ũkahingũka, no mũndũ ũngĩ ũtabindĩtwo harĩa fingerprint yake ĩtabindĩtwo rĩ ndangĩhota kũhingũra mũrango ũcio. Gwĩ tũkandi wonaga o hau ũraigĩrĩra kĩara gakagererio ũguo gakahingũra. Koguo to kandi ĩnĩ kwĩna kĩrĩa codes o kanyamũ-inĩ kau rĩ nĩ ũkuona ĩna codes. Kwĩna code iria cihihinyagwo iria rĩu andũ arĩa me kũu nĩo moĩ. Rĩu koguo to code yothe kũhihinywo. Rĩu yahingũrwo waigĩrĩra kĩara either kĩara kandi kana kodi ĩgagwĩtĩkĩria kũingĩra. Rĩu koguo na nĩ citeithagia mũno tondũ rĩu akorwo nĩ ta obici ndĩngĩingĩrwo nĩ andũ othe, ingĩragwo nĩ arĩa specific. Koguo rĩ gũtirĩ ũndũ mũru, koguo ũndũ wothe ũrahanĩka obici-inĩ ĩyo nĩ ũramenya nĩ andũ fulani. Kana akorwo nĩ ta gũkũ kwa Wega TV ti andũ othe magĩrĩirwo kũingĩra, andũ arĩa specific mararuta wĩra gũkũ rĩ kana ageni arĩa mwahingũrĩra no makũhota kũingĩra gũkũ. Nĩguo na nĩ ũkũnjĩra nĩũka system ĩno nĩ ĩkinyĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na kana nĩmo mambĩrĩrie kũmĩendia. Nĩ nyonaga angĩ nao mahũthagĩra nginya ritho, mũndũ agathiĩ harĩa ka biometric akarora ritho. Ĩtagwo iFace, nĩ biometric machine no imwe no access ĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa access control system ĩtagwo iFace. Ĩyo nayo rĩ nĩ face yoyaga face ya mũndũ, nĩ face rĩu ĩrekondaga face. Rĩu ta inyuĩ for example akorwo nĩ ta gũkũ kwa Wega mothiũ manyu nĩmo magũkorwo mabindĩtwo harĩ nyamũ ĩrĩa. Koguo rĩu we ũgũka wamĩrora ũguo mũrango ũkahingũka. Na ona kũrĩ bado ingĩ kinya switch ingĩ kinya ciĩkĩragwo ciĩtagwo foot switch. Nacio nĩ kũranga ũrangaga, koguo ũkorwo wokete, koguo gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ mũrango ũcio nĩ ũkũhingũka. Rĩu wakinya harĩa switch ĩyo ĩrĩ ũkamĩranga, no rĩu ti atĩ nĩ kũrũgama ũkũrũgama, ndũkĩũĩ rĩu no ũkaranga we ũgũka wĩingĩrĩte tondũ mũrango nĩ wehingũra. Arabu kwĩna ingĩ o kĩrĩa o thĩinĩ wa access kwĩna no touch switch, kwĩna switch itakaga atĩ itahihinyagwo ũthiaga rĩu cihingũrĩte maũndũ macio mothe. Koguo ĩgũcensi rĩu mwĩrĩ waku ũgoka rĩu ũtonyete. Ngwĩciria ĩyo nĩ njega mũno makĩria na niĩ rĩ nĩngũkwarĩria tũmenye nĩ cigana nĩgetha na niĩ ngĩgĩo ya gwĩkĩranga ũgoka ũkĩhĩtũkĩte. Tũrĩ hau rĩ mũndũ hihi no ecirie ũhoro wa kũhũthĩra biometrics no ũkĩhũthĩra harĩ kĩndũ tũ rĩngĩ mĩrango. Nĩ hũthĩkaga na hihi mũndũ gũkĩiga kĩndũ ta mbeca tondũ ndanakĩigua kũrĩ andũ makĩendaga gũkorwo mena tũ safe. Nĩ mũteithagia andũ ta aya kana gũthiaga atĩa mũndũ rĩngĩ ũrenda gũthondeka safe? Biometric machines cihũthĩkaga mĩrango-inĩ, no rĩu ndũgũkĩhũthĩra nyũmba ĩyo ũrakĩiga safe, ndũgũkĩhinga na kĩrĩa na ici na
devices ici yeah nega nä kå rä nao mirango ĩngĩ ĩtagwo automatic gates ĩno nĩ mũkorwo mũkĩ-install na ĩkwĩhana atĩ ũkona atĩ mũndũ nĩ akinya na ngari yake harĩa bara na gũgakorwo kwĩna cases nyingĩ ũgakora atĩ mũndũ agĩthiĩ gũcuka na auma wĩra-inĩ agĩthiĩ gũcuka ũguo ningĩ akahũrĩrwo tero gwake mũrango-inĩ maũndũ maya nĩ ndakĩmona movie-inĩ nĩ makinyire bũrũri wa Kenya mũndũ nĩ egũka na ngari yake okĩingĩrĩte na maũndũ makorwo mahana atĩ kĩrĩa automatic gates ciĩkuo nĩ cirahũthĩka mũno bũrũri-inĩ wa Kenya especially mĩena ĩno ya nene nĩ cirahũthĩka mũno rĩu rĩ macini ĩno ĩkĩragwo we gate nĩ yaku we wĩkĩraga nĩ macini twendagia ĩgathiĩ ĩgagĩkĩrwo gate-inĩ ĩyo kũrĩ imwe cia kwĩhingũra cikehingũra mĩena yerĩ kana cia kũhingũra mũrango mĩena yerĩ kana cia kũhingũra ũguo no rĩu rĩ ũrĩa ũra control macini ĩno rĩ nĩ mwene akinya maybe from 500 meters ena ka button ka remote button akahihinya ahihinya ka button karĩa rĩ rĩu within nĩ gũkorwo hihi mũhete allowance of 5 seconds or 8 agoka ingĩrĩte na hangĩkorwo harĩ na sensor ciĩkĩragwo mecini-inĩ icio tondũ no wĩyũrie ngari ingĩkwamĩra hau nĩ cigũsense hena kĩndũ ũngĩenda nĩ cisensaga hena kĩndũ ũngĩenda gwĩkĩra kana nĩ mwana rĩu no ũkore mwana nĩ akiumire arĩ hau mũrango-inĩ nayo gate nĩ irecokania nĩ irehingania ũguo kũrĩ sensor cikoragwo cigĩkĩrwo cia gũsense hena kĩndũ nĩguo koguo rĩu nĩ rĩkuonagia nĩkĩ rĩngĩ kĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa nja na nĩkĩ gũkorwo na nĩ ĩteithagia tondũ rĩu angĩkorwo nĩ mũkoro gwetereire hau rĩ we ndaramenya ũgũka ithaa rĩrĩkũ na within 8 to 5 seconds nĩ wahota kũingĩra na gate yehinga nĩ citeithagia mũno nĩguo he indo ingĩ ndona cigĩtwo he mũndũ ũroria intercoms nacio cikoragwo ci ndũgũ ngwĩciria nĩ mĩigua hau ũguo he advert ĩyo yakorwo ĩgĩthaka intercoms cikoragwo ciĩkĩ na cihũthĩkaga atĩ na citeithagia atĩa mũndũ harĩ ũgitĩri wake intercoms rĩ no indo ici cia ũgitĩri bado intercom ĩmwe nĩ ta video door phone video door phone rĩ tũmĩkĩraga tuge nĩ mũciĩ kana nĩ ofici tumĩkĩraga harĩa nja harĩa wa gate ya mũciĩ rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ maroka gũcera mũciĩ ũyũ na hihi ti andũ othe ũrenda kũhingũrĩra rĩu kũrĩ andũ we nĩwe wĩ arata na kwĩ mũrata ũtarenda kũhingũrĩra kana kwĩ mũndũ ũtarenda kũhingũrĩra na ndũrenda mũndũ amenye kana we wĩ nyũmba rĩu koguo rĩ video door phone ĩno rĩ agũka harĩa gate-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ harĩa gate-inĩ ũgekĩra ka gadget kamwe na gadget ĩngĩ na ka video ĩna ka screen rĩu rĩ mũndũ ũyũ oka ahihinya harĩa rĩ nĩ ũkuona nĩ ũkuona nũ ciohaga screen-inĩ gaka ke tumbe maybe ũgekĩrĩire table room kana ona mũrango-inĩ waku wa nyũmba koguo nĩ ũkuona nũ koguo nĩ ũkũmenya mũgeni ũyũ nĩ batiĩ kũmũhingũrĩra koguo akorwo ndũbatiĩ kũhingũra rĩ koguo ndũkũmũhingũrĩra na akorwo nĩ ũbatiĩ nĩ ũrenda mũgeni ũcio aingĩre rĩ nĩ ũkuona yani ĩteithagia kũmenya nũ nĩ ũkũhingũra ndũgakĩhingũrĩre andũ othe na kũrĩ na ici audio nacio cihanaga gathimũ gaka thimũ ici ciarĩ cia tene cia twanaro twa Motorola na kĩrĩa kĩngĩ thimũ ĩrĩa yarĩ ya tene no ya kĩrĩa ciarĩ ta cia buthi ciĩna kĩhandũ kĩu rĩu kĩrĩa nyamũ ĩyo ĩna nyamũ ĩyo ya kũnyita ĩ nyũmba nake kĩrĩa ka gadget kamwe ke harĩa gate-inĩ rĩu ũguo ũcio gũkahinye nĩ mũkwaranĩrio mũrie nũ ũguo nake no ndũkũmuona rĩu nĩ gũgũteithia na kũrĩ na tũngĩ twĩtagwo tũ ding dong bell tũrĩa tu tũrĩraga wĩ nyũmba nawe ndũkuona na ndũkwaria rĩu nĩ gakwara atĩ hena mũndũ rĩu ũgagĩthiĩ ũgakĩhingũra tondũ ndũnakĩmenya nũ no nawe ĩno ya kwaria rĩ nĩ ĩragũteithia ũkĩmenye nũ ũcio mũraria nake kana nĩ ũkũmũria we nĩ we all those na kwĩna ĩno ya kĩrĩa ĩna video rĩu indo icio ciothe cirehaga ũgitĩri tondũ nĩ cigũtũma select ũrĩa wagĩrĩirwo kũingĩra nyũmba yaku nĩguo ekĩria ndona haha na nĩ wega nĩ wahutia ũhoro wa audio te kamera cia CCTV rĩ kaingĩ cioyagwo mbica nĩguo kĩrĩ kaũndũ kangĩ hihi kamera ici ingĩkorwo cikĩoya hihi mũgambo kana hagĩthiaga atĩ nĩgetha tondũ no ũgĩkora rĩngĩ andũ arĩa mokire rĩ mokire meyohanĩtie na rĩngĩ matigũkĩmenyeka makoragwo ndereti ĩno ĩgĩbuatĩrĩrwo rĩ nĩ hihi mũgambo kana maroraga kĩ nĩgetha mũndũ akorwo agĩbuatwo kamera ũcio arori ũguo rĩ nĩ ngwenda
ngamwira tuthiaga bururi uyu witu turathie uria teknology iracenjia tene ri ciroyaga mbica ona tene cironaga black and white utuku no muthenya ri ni ciroyaga kara akao ni toguo hana ni cikuhota kuoya kara yakwa no utuku ri riu nguo ino ingihana tari white black and white mbica iria twahuragwo tene muno cio ciarutaga black and white no riu ri technology igicenjia kwina kamera ciretwo cia color view ni ciroya utuku kinya utuku cikuoyaga uguo hana tori tari muthenya ako wina nguo ya black ako wina nguo ya green uguo noguo cigukuoya na riu technology roka iracenjia ringi o kamera tariu kimuma kamera iria riu turendia na ni ciragurwo muno cina kinya audio na nicio color view cirona kinya utuku kala na kamera yo ni roya kinya audio ni roya mugambo uguo to kuona tu iraguteithia kinya kuoya mugambo na riu tari for example tama office ni ma managers makenda kumenya uria wira ukurutagwo ri ni maguka guthikiriria kamera yo noyo guka playback ni ra record kinya mugambo riu ni technology iri thaisi tondu tuthia tugicenjagia kuringana uria technology roka nego confirm na gukugwita nda ndamura akare kuhura muhurite ndona ina mbica thaka tari kamera na hau ha thauti nego ria direct test wa kana ni kiaga mugambo nigetha mundu agikimenya gau ni gathirida ndiroi haha thirira anengerwe wina mugambo niguo ni hega muno makire tugithie na mbere ri kaingi na kaingi andu meciragia kindu kana ugwati munene no hihi gukorwo magikorwo ni mici kuiyo na maundu maria mangi no uko kire na indo ingi cikorwo cikiri ugwati munene muno makire ta kindu ta miaki andu ana marakorwo makiguthukirwo ni miaki mahinda kwa mahinda mukorwo makimateithia na njira hana atia mwiki muma kiria ni twendagia indo cia fire product cia miaki especially thiku ici macukuru-ini wina uhoro wa miaki muno na mawira-ini ona micini riu guo ni tura advice andu mekire ni tura advice andu mekire indo cia ugitiri wa miaki kinya ta mabeturo-ini na indo ici nacio ni kiria ni fire extinguisher na to mutungi to kugura mutungi ati mutungi na ni empty na nduri na gas iyo ya gwika ati ya kuhoria kana nduri na mai macio ma kuhoria no nginya umenye ina indo icio cia kuhoria tukoragwo na kiria fire panels na indo ingi citagwo smoke detector na heat detector indo icio riu ni ta sensor tuhana tunyamu tutu twa round tutu twikiritwo guo although na ina another shape twikiragwo tugekirwo riu iguru kana hari ukwenda gutwikira to detector tu ri to sensaga smoke detector isensaga dogo na ti dogo nini dogo dito kugo ya sense kwena dogo dito ri na heat detector ri disensaga tu urugari isensagi urugari murito kugo kido kina urugari yani uronekana ni mukirutire wa kawaida riu cia sense uguo ri cigatuma message yo kuri alarm panel na alarm panel ya sense dogo yo ni dito kana urugari ucio ni wakirari igatiriga kingora igatiriga riu kingora sounder na sounder riu ikambiriria kurira yambiriria riu kurira ri mwagirirwo muthie haria mwiritwo ati mwaki ungiumira andu magirirwo ma assemble gwisi atonya mutu twitagwo fire assembly mwagirirwo mwi assemble hau na mumange kuria muri ni tondu riu no miaki ni kinganagia kinya mirango ya na gwetha na gukihura thima moto cigiuke na technology ni yukite ati nyumba theci no gikorwo sensor nyonaga hihi aiko kuna ga sensor ka hitu akiuga kana rugari mukiru ukona ni aita mai na aiko mwa kindu kiuma munene ucio wa gwitanirwo ri wakora ni yahoria antukinyite nayo riu masensa mayari madetectaga urugari ri muingi kana dogo dito dogo erenda kurora ko ni ta kitchen dogo ti dogo ere ya kawaida riu dogo yo ri aria tondu riu nakuo kuri na andu aria magithomithiria ko ni wekirirwo fire system ri kuri uria wagithomithirio aigua
ikire aramwikirira akamenya yo ni ya kiria ni undu ukonanitie na fire ni akurora na ni ramuonia ni zone iriku ino ina thina koguo ni kumuonia ko ni kitchen ako ni table room akorwo ni kundu fulani koguo aguthie immediately arorete kitchen ni ki koguo ni ukora ni kindu gikwenda gwikate ni kwenda gukwenda kuhia riu magakihoria na agakihoria kingora kiu ni hega muno makiri na ndakigwa wauga kagundu kama muno kambuni ikoragwo icuritie kinyamu kire hare murango-ini no gitikire thiini no gucurio gicuragio kiu nyumba iguhia o mugikiroragiro nakio ni gikuhia gwiciria andu mahinguka maitho magethane na Kimuma tatwire atiriri tigaro indo cire niki kigimuko mukiendia thiini wa kambuni yanyu ingiteithiriria mundu na to hihi thiini wa security thiini wa maundu mangi tondu electronics gwiciria ni ri maundu maingi muno makaria mwako mukiendia na mcio thiini wa Kimuma engineering ni twendagia indo cia solar ni twendetie muno especially kuria gutari thitima andu aingi ni maragura solar nigetha riu makiria solar igekatiga charge battery nayo battery igekatiga charge kiria igacharge ma bulbs kana indo ta fridge kana indo ta TV koguo ni twendetie solar na njira nene muno na ni apart from solar ni twendagia indo cia thitima indo ciothe cia thitima ni tuciendagia na niyo duka iyo twitaga duka ya etagwo Kema haria Gaborone Road masemanirio ma Gaborone Road na Kamae Road near Sagret Hotel Kema duka ito ya Kema shop hau wathi hau ni ukwenderio indo cia thitima ona bado ino haha Kasarani opposite Kasarani police station ona ni marendia indo cia thitima muno koguo ni turadiru na indo icio cia thitima makebos ma thitima ni nene muno ona ndungihota gutariria niguo nona hari tunyamu twa bata muno tutangia kugweta cables icio makiria fridge guards ona kau kwaja no kurigiriria ni kuri fridge guard na TV guard ka no ihuthika no ni sirarireti no ri TV guard ti ya ukirigiriria uhoro wa TV na fridge guard ri itikire cia fridge but ni steitha ni gutire kindu gitangirigiriria kiria kingi ona TV guard no mikire fridge kurigiriria fridge na indo ici riu tu indo ta tu tuothe horogoco ciothe cia thitima ni nyingi muno niguo ona nigugerera hau nigetha njega TV guard extension ya ni ramisi na kinya extensions no cirio hau thitima na tukibutwa gucanja ni hega tukirikia ri tatwire atiriri mundu wakenio muno makiria ni uria wa mutariria ni ekwenda CCTV ni ekwenda razor wire ni ekwenda electric fence ekumuona ku Kimuma Engineering and Prosec Technical Engineers Kimuma Engineering System kana Prosec Technical System ithuĩ twe Nyandarua House kuria town twe Nyandarua House area along Kamae Road off Ruthuri Avenue masemanirio-ini ma Kamae Road na Gaborone Road no riu tumite mwena wa Ruthuri na ku Nyandarua House ri second floor room 204 ni ugutukora ku twina indo ciothe cia security products cia ugitiri wa micii wa maundu maingi muno na ni ukora indo nyingi ona toy na ku ni tuheanaga free technical advices duka-ini citu ciothe na arafu wenge kiria masemanirio-ini ma Kamae Road na Gaborone Road etagwo building iyo etagwo Pwani Guest House hakuhi na bengi ino ya CDN kana hakuhi na Sagret Hotel hau Pwani Guest House ri hena duka itu hau ground floor hena duka itu etagwo Kema ni ukora indo cia thitima na indo ciothe cia ugitiri na kuo guko Kasarani along Kasarani Mweki Road opposite Kasarani police station next to Kasarani Family Bank hena duka itu ya Kimuma twendagia indo cia security products na indo cia thitima na indo nyingi muno gukora uguka wone kinya makufuri bado no twendagia na kinya kwi makufuri maumirite kinya ma alarms macio twinamo mundu ungi nake goda gukinyira na thimu muhea namba ya thimu no cokie twire kana muheanaga delivery mundu kana angikienda kindu na mukumutwarira nginya haria ari hihi delivery kiria ni twina customer ingi itu kiria andu mekunene aria matarahota guka guku Nairobi
na arĩa matarahota gũka kwĩrehe nduka-inĩ citũ rĩu ũguo nĩ tũtũmaga mĩrigo mũno nĩ tũtũmaga mĩrigo nja wa Nairobi mũno na twĩna till number citũ rĩu ũguo we warĩha through till number na nĩ tũkoretwo tũ-buildĩte trust kũrĩ customer itũ koguo ndũrĩ hĩndĩ mbia ciaku ũgaikia till number-inĩ citũ cia Kĩmuma ciũre na nduka itũ ya Kĩmuma ĩna till number yayo na cithomaga Kĩmuma engineering Kĩmuma kana Prosec na tũtũmaga mĩrigo mũno customer citũ nĩ matũĩ na njĩra nene mũno na tũtirĩ twakorwo tũtirĩ ehokeku tũkoretwo tũrĩ ehokeku ũguo watũtũmĩra mbia ciaku no twĩre kĩrĩa ũrenda tũgũtũmĩra kĩndũ kĩega na nĩ tũ-insistaga mũno ũhoro wa quality na twĩna quantity quality na quantity twĩna indo nyingĩ mũno koguo wa Kĩmuma ona wenda mũrigo ũkũiyũra ngari no tũgũgũtũmĩra na no tũgũkwenderia nduka itũ tũmĩtaga one stop shop gũtirĩ kĩndũ ĩtakoragwo kĩgonanĩtie na ũgitĩri na indo cia thitima nacio namba citũ rĩ nĩ 0712828896 0712828896 na wewe ngi ni 0721250846 jokere oringi 0721250846 ya karibuni gwa Kĩmuma mwionere turi andu twendete andu na nitukuheaga nitutaragĩria customer itu tukagĩa na relationship njega na customer itu tumaheaga customer care na tugacoka tukamahe free technical advice nitutaragĩria customer aitu uhoro wa indo ici tondu ni mwakiona ni indo cirakibatarania kiria kiria ni indo indo cia thitima ni cirabatarania ugi na customer itu aingĩ matirĩ na ugi ucio koguo nitwikaga ati nitumaheaga yo technical advice na ndugetigire guka kwa Kĩmuma na nitumwendete na nitwamũkaribisha nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra na gũka kwaranĩria na ithuĩ na gũteithia mũrori wa Gatv TV na ndĩrakĩona andũ makĩingĩrĩta mũndũ ũyũ Doggies Kisumunzi nĩ ngatho Kariuki Macubi Deacon Kanyimwenja Sir John Mukoro wa kũrĩa Elementaita aragwa nĩ ngatho nĩ athoma maũndũ maingĩ mũno makĩria uga CCTV na admin wa Kĩmuma ĩno ya Kasarani anjĩra ngũgeithia mũno makĩria na nĩ akenia mũno makĩria nĩcio na Jesaya na heno ngĩwĩtagwo Dan nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria hau no tũgũtiĩra tabarĩra na ikereka ritũ rĩa mũthia tũkwĩmũrĩkagĩra ũhoro wĩgiĩ na ũgitĩri mũno makĩria wa mĩciĩ na manyũmba na ona indo ciaku na namba nĩ gũkorwo gĩkĩoya hau thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku nĩgetha ũkorwo ũgethana na indo ici kũrĩa gwa Kĩmuma Engineering System na noyo ĩtagwo Prosec Technical System kana noyo ĩtagwo Kema maũndũ macio mothe nĩ gũkorwo gĩgĩteithĩka hau nĩguo tũgũtigĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ acokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria we mũrori wa Wega TV na we fan wa Kĩmuma mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩũka tondũ no tũkũmwĩta rĩngĩ tũkambĩria na gũtwĩra rĩtwa Kĩmuma harĩa kiumire tondũ ndagĩka ndona ciathira tũgũtirĩhera Ngai akũrathime okorwo na mũthenya wĩhũrĩtwo nĩ mwago ũrĩa kwani kamwe wa gĩthĩnji mũthenya wa ũmũthĩ tũgũteithanagia na mũthuri wĩtagwo Njũgũna wa Chege mũhũri wakwa wa mbica mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mr Kush Creative nake mũtwerekeri etagwo Director STY tabarĩra ĩracoka haha nĩ ya kũrirũka rũcinĩ ũkĩrathimwo na nyĩmbo na ũkĩrathimwo na kiugo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Tidia Mwago Kĩmuma Prosec Engineering marĩ haha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires silver and green galvanized post ngũrani ta W post strainer na support post energizer machine